Mũrĩega eroreri, nĩ ndamwamũkĩra ũgeni kĩhunguro gĩkĩ gitũ kĩa YouTube channel kĩa gũthoma Gĩkũyũ na Ruth. Nĩ ndamũnyita ũgeni. Nĩ twambĩrĩrie. Ũmũthĩ tũgũthoma ũhoro wa Christmas season na vocabulary. Thigũkũ ya Christmas na ciugo iria cihũthagĩrwo. Thigũkũ ya Christmas, Christmas season. Christmas Day, mũthenya wa Christmas. Child, mwana. Baby, mwana wa rũkenge. Jesus Christ, Mwathani Jesu. The birth of Jesus Christ, like what is happening for Christmas. Gũciarwo kwa Jesu. Celebrating the birth of Christ. Gũkũngũĩra gũciarwo kwa Jesu. Gũkũngũĩra gũciarwo kwa Jesu. Month of December, mweri wa 12. Mweri wa 12. Meals for the Christmas season. Irio cia thigũkũ. Irio cia thigũkũ. Chapati. This is what is mostly eaten during Christmas. Chapati. Mĩgate ya gũkanda. Soda or juice. Thota. Juice specifically. Maĩ ma kũringio. Maĩ ma kũringio. Normally, most of the places you will find that we are slaughtering goat or sheep, meat, nyama ya mbũri, kana nyama cia mbũri when it is plural, bread, mĩgate ya mbofuro, rice, mũcere, chickpeas, minji, gift, kĩheo, conversation, kwaranĩria. This year, I plan to visit my grandmother at the village. Mwaka ũyũ, ndĩreharĩria gũcerera cũcũ gĩcagi. Mwaka ũyũ, ndĩreharĩria gũcerera cũcũ gĩcagi. We plan for a holiday during Christmas as a family. In Kikuyu, you say, tũrabanga gũthiĩ gũcera na family yakwa Christmas. Tũrabanga gũthiĩ gũcera na family yakwa Christmas. My mother has invited us to visit her during the Christmas holidays. Maitũ witũ nĩ aratwĩrire tũmũcerere mũthenya wa thigũkũ. Maitũ witũ nĩ aratwĩrire tũmũcerere mũthenya wa thigũkũ. In different parts of the country where Kikuyu is spoken, you can say mami, you can say maitũ, mũkũrũ. So those can be used interchangeably. Baba witũ nĩagathĩnja mbũri hĩndĩ ĩyo ya thigũkũ. Baba witũ nĩagathĩnja mbũri hĩndĩ ĩyo ya thigũkũ. My dad has planned to slaughter a goat or sheep during Christmas. How about you? What have you planned for Christmas holiday? Niĩ ndĩrabanga gũthiĩ kanitha, na thutha wa kanitha nĩngathiĩ mũciĩ na family yothe gũcerera aciari akwa. Ndĩrabanga gũthiĩ kanitha, na thutha wa kanitha nĩtũgathiĩ mũciĩ na family yothe gũcerera aciari akwa. I plan to go to the church, and thereafter I have been invited by the parents
by my parents at their home. We have come to the end of our lesson today. Nitwakinya mwisho wa githomo kĩa ũmũthĩ. Ndũkariganĩrwo nĩ gũ-subscribe kana kũ-like kana gũ-share our video. Tigwani na wega, nĩtũkonana na inyuĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ.